Aya, njĩra njigue njĩra njigue. wazi Ũguo twanjagia ũguo, njĩra njigue. Njĩra njigue. Acha nipige intro. Geithĩka mwĩrori wa njĩra njigue, nĩ mũthenya ũngĩ mwega, Ngai atũhe. Marĩtwa twanjĩcia wa mũturi kada ya kuma kũrĩa Teto, Nyeri County. Hĩndĩ ciothe tugaga nĩ thayũ. Christmas ndiyo ĩragĩa gũtwarithia atĩa. As we have nothing to celebrate. Kasongo ũgĩte atĩrĩrĩ nĩ gũtũmĩra kĩongo rita rĩrĩ. Very badly. Rĩu abduction ĩno irathiĩ na mbere. yes Ona tũtanathiĩ na mbere mũno rĩ, ũmũthĩ ndĩna mũgeni. Ana taito nyingĩ ndingĩcirĩkia ũmũthĩ. Nĩ journalist, nĩ orator, nĩ bado anga no poet, nĩ mwaria, nĩ advocate wa mental health. Nĩ ndũ ĩngĩ, nĩ voice of artist. Ena maũndũ maingĩ mũno. Reke introduce ye. Bara tũthiĩte kũrĩ the Duke of Kiambu. Mwĩroreri wa njĩra njigue, njĩtagwo Karũgũ wa Kabuĩ, gwitũ nĩ Mũrang'a, na no njikaraga na Nairobi, niĩ ndĩ wa Nairobi, na ndĩna gĩkeno gũkorwo haha. Yes. Nice. ĩni nani toguo mwakĩigua ngetwo Duke from Kiambu mũnio wa Mwangi arĩ Mũnio wa Mwangi. ĩni Wa msimu ũragũtwarithia atĩa? Msimu Gatũgwete tũtigakĩigua. msimu nĩ wandindĩka. First of all, rest in peace More is my boy. Nĩ agire an accident bara-inĩ ya Ndenderu, kuma Rwaka nginya Ndenderu, harĩa andũ aingĩ moĩ nginya Brian Chira, o harĩa akuĩrĩire. Koguo bara ĩyo rĩ nĩ agĩte bridge, nĩ kaũndũ by the way ndĩrenda tũke twarĩrĩrie very soon. Okay. Koguo one thing, Christmas Day na ndwara wega hau, nĩ ũrona. Ningĩ ũndũ ũngĩ ndũnathira wega ũrĩa kũragĩire. Ningĩ ũndũ ũngĩ ti abductions tũrakĩarĩrĩria, tũgakiuga stop these abductions. Ĩni ũguo nĩguo maũndũ maingĩ. Rĩu hau bara ĩyo ya Ndenderu, tondũ ndĩraiguĩte wa Kĩrumba akĩgweta bara ĩyo ĩtarĩ njega. Gũtikoragwo na footbridge area yothe. Kuma bara ĩyo nĩ yagĩthondekirwo kuma hau nginya Wangigĩ, of which is a very good road. Nĩ njega na nĩ njagĩrĩru biũ, nĩ ĩteithĩtie tũkiuge. No hau gatagatĩ-inĩ hau kuma Rwaka taũni roundabout-inĩ gũthiĩ all the way to junction ya Ndenderu hatikoragwo na mwena ũyũ nĩ kũrĩ ikari, ona he arĩa magĩkĩraga mwena ũyũ nĩguo mathiĩ taũni, na angĩ macuka magakĩra mwena ũrĩa ũngĩ makĩinũka. Nĩ ũrona, koguo hakoragwo he handũ horu mũno, nĩ handũ horu mũno ona hatingĩroreka. Anyway, ũrĩa kũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, ona nĩ mekĩre ona bridge onokorwo nĩ inya, maybe ĩmwe gacarage, ĩngĩ gaikũrũka haha Kĩanda, mathiĩ ũguo makinyĩte nginya Ndenderu, tondũ handũ hau rĩ, this year alone okorwo ndirahĩtia nĩ kwĩrĩga gũcinwo ngari. Yes, kwĩrĩga gũcinwo. Nona hau hacinĩirwo ngari o hau. Ĩni hau noho accident ĩyo ĩrahapenire. Hau nĩho Mũrĩ arakinyangirwo nĩ rori akĩhĩtũka. Youth leader ndakĩarĩrie atongoria mahota kũmũthikĩrĩria. Tũithuĩ nĩ tũkaga kũnegenia Kasongo. Ithuĩ tũkaga kũnegenia Kasongo. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩuga, na reke njarie Gĩthweri. Ile kitu yenye mimi naweza sema, kitu kwanza, it's sad that tumepoteza wase wengi sana kupitia accidents. Yeah. Alafu kitu yenye ni mbaya kabisa, hii time ya Christmas. Yes. Unaona kupoteza msee hii time si kitu rahisi. Alafu siku hizi unasikianga kama kwetu Nairobi, lakini wanasema dimples, potholes ni mingi kuliko madini. Sasa ile kitu yenye mimi naweza sema, saizi safety kwa barabara ni kitu muhimu sana. Na si kwa madere peke yake, pia vile barabara inatengenezwa. Juu unapata hizi barabara za Kasongo, barabara ilipatiwa sijui milioni ngapi, lakini imetengenezwa tu. Iko tu ya ufala tu. Kweli hakuna walks, hakuna mahali watu wanaweza tembelea, bike riding. Alafu unaweza pata kitu fani ni ati Gorenge bahota gukora makirehe proposal icio, tondũ niĩ ndĩciĩtũkagĩra thirikari angĩrekire project ĩno nĩ gũkora kũrĩ mbeca ciatengetwo cia gũthondeka footbridge area ĩyo cigana ona ti ĩmwe. Tenge na kũu kĩharo gĩa gwitũ atĩ gĩkĩrĩtwo nginya maramu na andũ mayanga irio tiganda atĩa ile mũtutu noguo witĩtwo kĩharo ũguo macoka makahaka ũiro na tũrangi tũkahakwo ikĩngĩ indũire kuo, but unaona wametenga 262 million Uita uiro ka weka. So the same oguo rauga kuri andu makondereire ha. Nima.
tukiuge atia ni tiga tukiugire pole ndu wa mundu riu ta Jim na aria angi makirucia andu tutanaingira mwaka wa 2025 niguo tukina matanya maingi na mega nima ni ndiranungira 2025 ndironire andu magiposti kanyamu kari ati the guy we sent to 2025 acokete na rukungu I don't know why 2025 hana ukorwo mwaka wakwa wa change yes me 2025 hey wewe ndio kuona ndikwenda kukiria no dio niki I'm feeling the vibe nyorame feel nyorame gwira kuma karaini na ni wanjiraga ngina last week nyoraugaga last week nyoraugaga uria wiguagira ati ki January ni kiroka kiumite ri kiumite gya kwa ni uraigua gya kurangi urakigwira kiria urakigwira ta gigukorwo gikihoreru yes riu tuingire horo-ini uria ugiturakaretie twakiona tutingigieterera ni thiguku turari acha hindi yo arataitwo no kukidnap na kudisappear nima oi kacoka tukeire thimu matirenda warie matirenda no thire no amiona i acha riu ucio niguo horo uria giturehete haha wakorwo atiriri anga ni ararakara muno anga wi leadership-ini ri o andu ingi makorwo ni mareka ati itagwatia ni maragukosoa in so many ways ni uthio guguka hana tera get to you no kona maundu maria ungieka ri in self defense ri ni tari kuingirira maundu macio ma abduction of which ni hakwa ri it's a coward move ndiona tari urimo wiho ni urona ni urabishana ati oka ku abduct young people just because ni aragucorire yani mundu andikite atiriri na ngugathomaga umuthi kiroko guo ngiuka ati tene tuoe atongoria kana andu acio anene macindanaga na andu arika riao wait yani either ni moyo kaigua nganeria ngau yes no riu tha ici muracindana kinya na ihe imagine you're not picking someone of your own size you're not juu jamaa mwenye alikidnapiwa I think Muteti or something yes ari handu gatuka-ini tuketiwa ni mundu witurire ona ini ukaronekana ari handu gathimu-ini uguo alafu suddenly andu magoka na the funny thing ati the inspector general akandika information ya kweherania na abduction icio na akauga ati thigari ni iraruta wira mwega ukona ucio ti urimo na te thirikari ndiri hau maruga kwanza he clip iguthakitwo he clip ngona igithakwo ya 2022 Ruto akiuga atiriri ni ari part of police brutality ni ambite akaharaso ni aharasitwo muno na ni okire akieherania ati onayo andu cio ngameitaga flying squad aria moka makoya andu augite ngira thirikari kindu gya mbere ni ku disband maundu macio mothe tondu ati ni ari one of I've been a victim of police abductions nini I've been a victim and I know it's very bad urona riu alafu gakora thirikari yake riu ni wereka maundu maria ugite ukarigwa atiriri kaguthiaga atia thirikari no ruta wira atia karugo gahota gukorwo ni undu ri ngiuga twi handu ta bururi we are very much in need of atongoria mena reke njuge mutwe mwega tondu wa riri ndungikorwo urera andu we will not do this alafu waingira hau ugakorwo niguo uranjia naguo ti undu wina mutwe ti undu uronania ni gutuma tu question your sanity ukarigwo atiriri nima mundu uyu e sawa tondu he atumia ndathianitie nao oi hetwo lift handu Juma estate ho nathire ndugamite ngikuone atumia eri hindi yo ndiagikirite o ndiagwitire kababa ini hai kababa monire ndekite atiriri wari muthenya wa mbere wa maandamano wari muthenya wa mbere fiu na federa gaka ndakuite gichati kiho ndandikite mateta maria ndirenda na kinyamu giki takikira uria wikiraga tugithia na mbere very nice yukaga u no njiguike bado ndu ndekirite uguo no ndiekirite uguo ni gugicuria ndagicuritie anyway tukianjia kwaria nao makijuria kana ni gukorwo ndi safe kuria ndirathie no ngimera atiriri ithuĩ tutiretigira tuguthie na mbere uria kuhana kindu kia mbere ndaiguire mauga
you know it gets to a time where you question even the sanity of this president. Ah, Nĩ ũraigua onao na nĩ andũ makĩmũcagũrĩte maugaga atĩrĩrĩ nĩ makinyire handũ makĩona atĩrĩrĩ karĩ kũgũrũka akĩgũrũkire kana atĩrĩrĩ kana nĩ ũrĩgoka ũkerwo kĩndũ nĩ mũndũ ũkerwo kĩndũ alafu agokaga nĩ ta gaslight mũndũ agakwĩra kĩndũ alafu ageka exactly opposite. Nĩ ũrona ona ũrĩa nĩguo augire atĩrĩrĩ ta rĩu Abel Mutua ndĩmũthikagĩrĩria mũno Mukuru mũna nginya ĩkĩra brand cia Mukuru Very nice. Chokoza ni kunywa juice. Mukuru araugire atĩrĩrĩ ira aroragia atĩrĩrĩ content creation ya Kenya niki thaa ici tukinyete hana turorete ha arauga it is very bright na very luminous very promising ona ũndũ mutinda mukĩingĩrĩra Butita rĩ imagine Butita ndakoragwo arĩ thĩna ndanathiĩ one of the meetings iria Butita manakorwo na president nĩguo ukaigua idea iria mwanake ũcio arekereria ingĩrutithio wĩra ai ona tũtaragibatara Netflix and the others tuko twĩ sawa Kasongo akĩnyita maiki rĩ maroranaga ũguo niguo tukwirite kanda ĩno uguo niguo tukwira nginya story cia Grammy Awards ta imagine atigwa atimera niteke but since like people like Dennis Itumbi they are there leaking and yes as you they have to sanitize this egg itumbĩ rĩrĩ mafati rĩu marĩ hau no nginya mauga kai auga atĩ tũrutĩte milioni 500 Grammy Awards ci host gũkũ rĩu nawe rĩu ũkarũgama usupport maheni marĩa kugĩte kai no ningĩ wĩtĩkie nginya makarigwo I think hena issue gakoragwo ho either na by the way disconnect you are an advocate of mental health ukinyaga nigetha rĩu umenye ai mũndũ ndarĩ sawa o rĩrĩa ambirie gũtwĩra maheni nivo tulijuanga mtu yuko poa juu okay one thing ngocokie thutha hanini hau ha milioni 500 ni wonire breakdown ya indo iria ingĩkirwo na mbeca icio no reke ngũcaririe tondu kuna breakdown ilikuwa imefanywa what 500 million will have done. Was it enough hata ingefanya ama ingefanya Juleta Grammy Award wanatoa an email wakijitoa wanasema kwanza we don't even take money from foreign government. Yes. Kwanza inaitwa foreign. Yes. We don't from foreign government or any other organization. Na ita happen sijui whatever huko ilikuwa Atlanta ama ilikuwa wapi? But yes, Grammy sio sirare sia Africa kana sia akiuga international. Akiuga araugire augiaga uhoro wa Grammy as Grammy uguo to ndakigwetire but later mage sanitize nio mambirie kurehe African Grammy which I've never heard of. Nukoragwo ona ndaigua omenda ko introduce that would have been the first one. She introduce uguo mundu okira ageciria mundu okira eciria Grammy ajira Grammy. So abduction ile tucoke hau abduction tukaheta to divert ile nĩ cingĩhĩte ati Nyonira Rari Madoa auga ya cancel holiday vacation aguthiaga oke atwikire documentary kidogo kore andu marora mysteriously ni aguthiite nginya haria mwanake ucio uretwo don't know if it is Muteti or someone ati na kwina CCTV ithano nyumba flat ini yo na kuma muthenya uria mundu cio abductirwo na aciari nginya ni maripotete naki no police officer ukite kuria witness kana gwitia footage cia CCTV icio nigetha makionera gwekirwo but they have the audacity ya kwandika novo ngima hau na githungu kiingi matwire don't know tutiramenya we are not there igwe ni maundu macio nimo mamakagia first of all tukorwo tukimenya atiriri uria njui o toria ndaugaga fish rots from the head thamaki anjagia gubutha haria guo muto-ini koguo ri ni gutiri uria nona thaa ici uria njui kugikika kindu na mende kunyita mundu borithi ikugiraga haria wikarite nona koguo kunjira atiriri mutiramenya ni amareka maundu maya ri na ninyue tondu nderagwo
nderagwo atä må ndå angä å ragwo na tuge cira å cio korwo wä må hiå må no å korwo rä u thirikari nä guo ärenda kwä yonania ndå ninaga actually ndå ngä nina 6 hours å tarä å ranyitwo nona ta hä ndä ä rä a mboi ä rä a yoragire må irä tu wa Kanyare or something kwa room mboi ä yo ndä athire haraihu anyitirwo like 2 hours later na nä gå thiä athia na gä korwo garå gä te agä thiä gathibitarä agä thiä kuma yo nä anyitwo nä kå ririkana hä ndä ä rä a Ian ahå rire må borithi ndonire Ian amå hå ra ona nä eka mahä tia ona tamå hå ra må no aingä ra ngari ona menya ndakinyire kå rä a thia ekire atä rä rä acomokire akä ingä ra kwa ndämu yake no menya akä horia thimå na akä horia no ciamå gä rire kå thä iniä nyå mba ä yo koguo menda nä mendaga kå gä ra no rä u tondå nä o me thutha wa maå ndå maya mothe marathi na mbere rä abduction nyingä those cowardice acts ona iratinda news-inä o thaa ciothe acio to nä o me behind that rä nä kä o matarenda gå buatiria tondå nä o mareka maå ndå maya ona ndona ngathĩti ya Daily Nation ya ũmũthĩ na nĩ tũgũcokereria magathĩti nĩ tũkwenda ati abduction outrage ĩyo nĩyo ĩkĩrĩirwo headline kuonania kaũndũ gaka nĩgetha gakinya na kũingĩra ngathĩti-inĩ igwe kwanza Gĩtheri Media gakinya atĩ nĩ kaingĩra ngathĩti-inĩ iria cikoragwo icungĩtwo gũcungwo wamenya online tũtakoragwo tũcungĩirwo rĩu ngathĩti ingĩgakinya nĩ kũingĩra hau nĩ kũũru ta rĩu njiguire Rarimando auga atĩrĩrĩ ati the number government is saying ni watu wanne wamedisappear but he is very sure ni 15 very sure 15 abductions yes of late yenye ime happen too in those days ni 15 people na ni juu ya kupost those tufanye pictures kwa Kasongo rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ agana ofani agakũrĩa andũ makona rejection andũ mamenyerire kwendwo kana kũgathĩrĩrio mũthenya ũrĩa ukahana to taramũgathĩrĩria kana ndũramũ appreciate kana nĩ gwathũka rĩmwe tondũ ona nĩguo gũkwĩragwo atĩ nĩ ngũthikĩrĩria Gatonye ngĩũka ati maybe yes police are not involved kĩmenye thirikari guoko kwa thirikari gũkĩrĩ hau thigari tirakĩhũthĩka but the state mena a functioning body ĩrera ndiru na maũndũ makwa ma kũnyita andũ na kĩng'aki na nĩkĩo ona nginya andũ makĩrakario nĩ Safaricom no kauga nĩ magũtigana nĩ makũmĩ boycott no bado no meyeheririe makiuga ngatũtiarĩte information no nĩguo njũrage mũndũ ũmwe nĩ arĩũka haha tũtarĩrie atĩrĩrĩ the process nĩgetha nginye ngĩrwo haha rĩ ndiakĩtie location ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ mũndũ ani make me understand he rĩrĩ he mũndũ wageretie kũni explainĩra atĩ ona gadget ĩno ũtamĩhoretie ĩkoragwo thaa ciothe ĩkĩgeria gũ communicate to the nearest tower atĩ thaa ici nona atĩ ona ũcenjetie raini kana ũrute battery kana kũrĩa thimũ ĩke especially ona thimũ ũngĩkorwo na ta Huawei kwanza ĩyo ndĩthimaga ĩyo ndĩngĩhora na thimũ ciothe ciumĩte China cikoragwo na it's inbuilt no menya acio nĩ makĩrĩ ũrĩa kũingĩrĩra na kũhota gũthoma andũ kũmagĩra intelligence yao igũrũ rĩu kĩrĩa mekaga mamenyaga thimũ atĩ thaa icio no ũngĩenda kũũra tuge atĩ nĩwenda kũũra ĩno mĩtige hau wakĩra maũndũ macio tondũ ĩno wamĩkua harĩa hothe ũkũmĩkua ona okorwo nĩ ũkũrutĩte raini nĩ ũhoretie bado ĩrageria gũ communicate to the nearest tower tower cell ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ koguo aya nĩ ona he mũndũ njũĩ baba wakĩrĩ na connection hanini arĩ into drugs na nĩ athiaga akora rĩmwe no menya athiaga kwa DCI that time I think metagwo CID or something athiaga kuo akamera atĩrĩrĩ please locate this phone karora hĩrĩa akia makamwĩra hana akia athonga makia merĩ akahũra thimũ akamwĩra rĩu thiĩ hau hau njame ũyũ akoraga yaumĩrĩrwo nĩ baba wao hau karigwo rĩu ũyũ anduta kũ nake hĩndĩ ĩyo rauga ĩhithĩte ĩna gũkwanga kũ rĩu kĩrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ aya they have all our information nĩguo ta rĩu ona thaa ici ona podcast ĩno tũramake ona nĩ ũrĩa ta rĩngĩ atoĩ Gĩkũyũ nĩ ũrĩa ataiguaga Gĩkũyũ no rĩu kĩrĩa mekĩte nĩ rĩrĩ wariganĩrwo andũ nao there is a movement ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ndagĩka ĩno atĩ
ithe ti thigari mũrauga ti thigari niĩ ndigagĩũke arestwo nĩ just a stranger woka thaa ici ithi mũndũ ithe ndiona haha nĩaingĩra atĩ nĩoka kũni arrest kana kĩ tũndiru nawe Nĩ criminal. Nĩ criminal basi. na rĩu ona ndĩrona rĩrĩ by the way ko kũrĩ mbica ira trend na iria iraingĩrĩrwo nĩ a Francis Gaitho gũkũ internet nĩ cia ngari ciene passport Subaru icio na kĩ deal with this one yes tondũ nĩ ndũragĩka gwitũ nĩ ndũragĩka tondũ ti By the way, borithi. Borithi, muga simesema nĩma si nini. nĩmeheria na muga ti Mweheria borithi ti nyue. ti sawa nĩ sawa nĩ muga ti borithi Tũndiru na sawa mũici, tũndiri na na mũici mũici. na mũici ĩni tũtige gũtinda maũndũ ma rĩu kũbembeleza ona kĩndũ kĩrĩa kĩndũithirie ngoro na nĩtũrarĩtia haha ithuĩ tũtiarĩ na gĩtaũ wa EAC haha gĩtaũ tũramũria atĩrĩrĩ nĩ kanitha did we leave tatwarie kĩũria kĩu rĩngĩ kĩrĩkũ kĩrĩa gĩa ũrĩa tũtathiaga kanitha na yani Gen Z ũrĩa tũtarathiĩ kwa hiyo kanitha atĩrĩrĩ nĩ kanitha nĩ nĩ ngai twatigire kana nĩ kanitha twatigire do you know ndacemania na post ya I don't know if it was an Anglican church ama wapi they were telling that they were addressing the issue of abduction and they were like at his respect tutwagite itio kuri our elders no wonder we are being abducted. What? How? Wow. Mutigatumenya be jamanirie na kau nilipatana na hiyo and there is I think is a renowned pastor or a bishop someone nuri kucio ageithio tukwenda ati kumenya nikiria ni respect twagite nikio ati Wow. tondu ati respect is under Wow. ati you should respect your elders kwanza uthika itoka elders wow riu nikio kuigua ngiheana guku ngiigua ati anga ni muracererwo guka ki tondu uguo ini ukugwo ukugwo kurekereria kurekereria tondu hi kuthia guku ngonoka information na gothe ka relate na abduction tondu mundu uyu ni muciari ni ubatie kurathikiririo giko support tondu they are the one who are crying amera tuthinjirei guikaru uru guikarite uru tondu wake the government in priorities so misplaced on a very misplaced ati riu tangira micio kwanza ndaigua kacoka akiuga atiri and as we are talking I'm talking about fund that have been released haya barabara ĩrĩa expandagwo yana gũkũ Karura maigĩrĩire mbeca ingĩ na ingĩ mamilioni then they want to compensate andũ arĩa mahũrirwo nĩ nyamũ they don't know a number no nĩ magũthiĩ magĩethaga andũ arĩa the money has already been released they have rĩu ciethagĩrwo nĩ ao maracokerio koguo he mũndũ ũkũrĩa ici aciari aya handũ marore maũndũ ta mau rĩ they are looking at you're not respecting them. It's not about respect. It's guy. Nĩ kĩrĩa ithuĩ tũrabatara kĩrĩa rĩu ithuĩ tũkwandĩkĩire wĩra nĩkĩo tũra question tita mũruti wa wĩra ũmwandĩke rĩu wĩta gwaku ndathambĩte indo ndekĩte andĩa ndahatĩte ndatheretie but mũko pale kwa ati to respect tuna respect yala nini you live go reke nyambe njuge kitu ya kwanza na feel kuna watu wengi matire marataũkwo na ũhoro ũyũ wa ũtongoria tondu ikifika ni kama sasa saizi sisi kama Gen Z tunajua wewe sio honorable member sisi ndio honorable members tukipatana na wewe we are supposed to you're even supposed to be happy to meet us not us being happy to meet you as an MP, as a governor or whoever. Change is coming. This is a beautiful change. This is a beautiful change. You're supposed as tamutongoria kana mwana siasa wothe you're supposed to be honored ukipatana na sisi so aciari itu bado mario haria ha guy nenda semania na president ndigwe moko nenda semania na president ndamugeithia wazazi wetu wako hapo na it's very sad still man, there it's sad that you call respect kwe mundu uraturaga uratu abduct uratuhenia miaka iri tutire turona maendeleo maria aratwiriire akiingira ofici-ini iyo it's very sad ati ndaririkana riri uguo auga like we were saying about the reshuffle ya the CS na aria marakingiririo ati the guy ni ule wa mtadu
Kipchumba Murkomen was in transport or something. No, before gire Before gire youth. before gire yes Ariko kwa transport. hĩndĩ ĩrĩa augire Agamushifi tha kĩ ura shida cia goro. And people are mad, especially it was around that time where people were unatuambia mad. nini What wewe? are you telling us? Atari kwanza kagere kujustify ile. Ati kivaa sahi Tukivaa sahi then unaweza badilisha the other side na no wikare na guo for sijui how Sasa mwaka garigoni wa wakwa na shilingi na ginyaka uga this is my weakness. Oh my God. I love doing this. Yeah. Riu ani guo nguga atiriri ati riu Kasongo kamenya uyu niwe murakaritie riu ngumuhe kia yu nona kumuri kuria culture and whatever reke ndimunengere kiu tuone uria mugi tuone uria mugwika mukanegena akekarisha fundi riu murenda ninge gucoka bara ndiramunengera kia interior riu niguo amuhure wega ikayura muka riu niwe principal wanyu kana deputy nitacukuru uyu niwe muhura muno riu reka tuone uria mugwika na ginya hena hindi ndiraiguire akiuga we will not allow you to disrespect the president. Wow. We will as CS interior. Na niwe CS interior na niurauga uguo na bado marenda gutwira atiriri matioi ni borithi ireka maundu matioi tondu okay drawings ici cirakioneka ri marauga atiriri ni disrespect to the president niguo na basi okoni arakirugamia arauga mati ndagitikira president wake a disrespectory uguo gitiratwira nio mararuta wira wa abduction thomire blog ya riri ya mundu kwandikite ndiaikaima Javan Karanja kano ya mundu huritwo mbica ana we atuka Gen Z votu nomo kabisa ona ndire ya gwitua no aciangi ona biu mundu ni guforce o mundu tigwekiraga riu ahana ine na inywe biu aoka ati Ruiru riu ahuritwo mbica ari Ruiru aoka kwaria na kiria na wananchi agoka ruta joint ine kira wow ati t-shirt iyo wina uragurire ku na ndenda kugira tayo ade thigagure tayo riu icio ciandikitwo Kasongo nakihurire thimu ndesho riu ri ati thigagire t-shirt teriku tayo ohoi mamenyire ni kiria ni muthigari agithie kuri hari taokio iguru haha uguo mona anaonekana pingu vizuri kabisa ona bisho ni trend nona ori rumeranire kaundu kwina wave iri ho worio kiuria ni mundu ati akawikirete tuga ni mask icio kaki uragurire ko ile printed ndadirio ni huka naku mauthi maikoraga huka othe matikionganio huka othe mona ka bururi uru ndukugagaya no mwikereirwo interior no mwathani I think ona he mundu itagwo Musoma JM augite atiriri I ask drivers and boda guys to block DCI Subarus abducting us on roads we'll ban their cars and mob justice them hatutasumbuana na few rogue police and Ugandan hitmen tutawafieka unajua I think what they are trying to call is it's like a public participation haria riri turageria riu tukorwo ni ithuĩ turachungana wenyewe kwa wenyewe we know the enemy already andu othe ni moĩ the enemy thaa ici we know the enemy is the government tondu thaa ici gava niyo iroka igatwikira maundu maria tutagirwo ni gwikirwo acio nio maratuma tukinye ha tukinyete acio nio matumire ngina the young people mokiri hakiri ciao mone atiriri na ngani tukuagwo wana na ngani tuturaga tufuataga kiria kiigitwo tondu tuli grow up tukijua wazazi wetu mafuataga uyu na wokira rucini wakora ngina mbica yake hau niguo uramenya koguo ndirona tarageria gu call for public participation we wona handu harathukana wona we ukarora neighbor yaku ndukerorere haku tu we wika urore ha neighbor yaku menya atiriri are we together nona tu hamwe tondu nimongiona mundu akiabduct ona nimamuona these are an abduction andu aria othe mwe hau round ndakwira mutingiremwo ni kurugamia ngari imwe tuge muri andu 20 around people tondu andu maracika in broad daylight mwikirafu ni mundu arathi kuma kiria athiete gutwarithia ngari kuingira ngari ni parking ukora ni anyitwo mundu ucio arakorwo ngina nduka-ini hake ndiuga atiriri andu ni mareke ni mahote gwika kindu ta public participation haria
uroraga neighbor yaku oka kuoyo mungikorwo hau piga nduru ita mwingine famia ya watu taru ndiraroragĩra NTV na ndona na blog iyo handu haha ũguo kuri maretwa ati Longton Brothers ordeal in captivity ate ule askari akakuja akafungua pingu akaanza kunipiga makofi akaniambia mnaachiliwa na ile joto mumeleta Kenya ni joto kubwa so tunaomba msijaribu kuenda kwa any media kueleza mahali mumekuwa na kudescribe ile torture mmepitia ucio ni mundu retwa Asalam Longton no waya neterogano ruo guo ku kiria kwa NTV andu acio nona urahihinywo ugacoka ukaherithio no kaheo wani ndukagerie guthikĩrĩria media-inĩ nikurari na niki nona andu ni maba I think we need even to address about even the mental issue ya riri na nĩ angona fear ya andu no thiru tondu riri andu aya nona thutha kuhinywo kuu guothe they went ahead guthie media-inĩ the fear is gone aga mundu nikiria no kinya the fear ya death I think it's no longer there ona mundu ucio riu niki atagikirwo nitoke kuragwa toragitwo no kuragwa tigetie thina ona ngakira ndirona riri kindu ona gikoo na the young people especially Gen Z I think many of them don't fear to die kiria guthia ni atiriri is aria megutigwo behind nio makona thina uria muingi tondu ni makoragwo especially knowing that you're leaving your mother mamu wanyu aratigwo hau akirira kaundu kau nika maninaga hinya muno no matiko metigirite it's fearing the fear is gone riu turenderio guoya no kunyitanyita andu but I don't think it's going to work tiona te kuruta wira uria mareciria ingiruta wira eni gwiciria 2024 eno turi imefanya watu wengi sana especially idwe ta Gen Z tukorwo tu in the front line igikinya ni maundu maya ma utongoria na maundu matukonie na unapata for example during the July maandamano the Gen Z urakuraga andu makiuga turathie State House mtatuua hamtatuua sisi wote hamtatuua sisi kuna wenye watafika so the fear went time ago out of the window ndari wira ona muthenya ucio ona konda githiete maandamano mara mafuatanita ma mbere this day that watu wamesema wataenda bunge na kumbuka hadi nikipigiwa don't go there ndateithikira na gukorwo kurira ndathia na ware emergency ona guo ndiarithi to ndika wa kuri hindi ndana tiga wira ngathi ngafuata andu mururungano and you know the guy mwenye tulikuwa na yeye my boss said nimeamini the fear is gone ukiniambia jana ati you will be heading to the parliament and then I made sure lazima utakuwa kazi I thought I have sabotaged you so hamtaenda but iza pole vitu nimeona kwa news mimi mwenyewe hata sikuwa nimeona so niliona after America kaambia okay so that was your plan the fear is gone utani sabotage na mwingine afungie mtoto wake na afanye nini but hii ni uchungu iko na kila mtu and everyone can feel it like there was this guy tulikuwa na yeye hapa anaitwa Gashoki did you recall that guy saying that at the Gen Z movement was just a shenanigan that misplaced atom alisema vitu kaa hizo he said a lot ati hakuna kitu atireri inegene ya shiora litagiagiriria ng'ombe kunywa mai nigugira but kama ungewatch documentary ilifanywa na I think ilikuwa Inoro ama ni Citizen 16 Days of Rage you could feel the fear in the parliamentarians hata Ndindi Nyoro kuna documentary imefanya 2 days ago ya maendeleo ya Kiharo and akaulizwa why did you huku participate kwa impeachment ya Rigathi hukufanya nini and it was like those are very petty issues to deal with after you saw what happened parliament hiyo ndio time unaketi unajiita mkutano ndio like I'm not here to please anyone I know ni akina nani walini-elect I'm going to work for these people to a level ati ni kama nitawaambia juu I think hiyo kitu ukisikiza sasa from the parliamentarian and the hao wabunge wetu ni ukonoti it was a cause worth it was worth and nigojugaga it was worth ona aria mageragia kuga atiriri na nikio ngina thaa ici twi haha nikio ngina thaa ici turaria tondu ariri andu ni maraki abduct na bado andu no mararia no menya andu tutirakira no menya he andu
tene nĩ kũngĩakirirwo no tuike ta rĩu he hĩndĩ ndaiguaga atĩ no ta hĩndĩ ya Moi tũngĩonirwo atĩ handũ mũrarũrũngana more than 5 people mũtarĩ na marũa kuma gwa anga chifu angao ĩyo borithi cia mũhũragĩra mũrango mũkerwo this is an illegal meeting tondũ Moi nĩ arĩ na kĩguoya kĩu ningĩ rĩu kĩrĩa gĩkĩ kĩrĩa ũyũ aramaka mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ arageria kũnyita andũ na nyita andũ no mararia and I think he kĩndũ kĩmwe I don't know whether he's just ignorant no menya andũ ignorant basically andũ ignorant tondũ the more you are abducting these kina Kibet Bull ũguo maranyitwo nona wa abduct andũ ũguo the more you are making people angry. Exactly. I mean, you are giving why them reason kurudi is it that these guys don't have advisors, or is it that they're just ignorant? If you listen to Rigathi Gachagua interview on NTV, he said that Citizen now this NTV, the latest. Yeah. Okay. Alisema this guy no wonder even I'll get rid of him. Ni ule wa don't question me. Yes. I'm the final. Yes. Do what I say. Yes. Do what I say. That's why he said even the earlier reshuffle of the cabinet was a sham. Was just a sham. Shambolic. Because and everything. Yes. Tondu ni makiugite o niwe waragia. Reke ndigurenge hanini. And you know kuri andu very tricky gutetera ta Kasongo. You know it is tricky why? These MP, they were doing all these things, going against the people who voted them in, ni undu wake mahitukie na mamukeni. But kwanyita na atakuja vizuri nimewasikiza na hatuta force hiyo kitu tena, tumeachana nayo, tunaenda na barabara yani. Now the same MPs they will now back there. The president. Yes, exactly. They sit there clapping. No wonder I think Ndonyoro was like, what is happening? I don't have even friends. I'm not here to please anyone. Yes. Where tufanye kazi, we'll talk about whether I want a seat or what in 2027. Damudu wothe uri kire-ini afatio na connect na ground makiria wira. Tondu ona no ugikorwo uri mwena witu no uragitwina tuge wana rwari gathika na kiona tiwe ati niwe mwega we fanya tu kazi nima we shall revisit. Hey, we shall always come there. Niona ndigisago thaicire thaicire na murugamo wakwa nduri kwini leader thaici he aria ndiracagura ngoro-ini aria ndireciria atiri they are the only who can make a change but these are the person mimi I've seen a lie with my eyes. Nirona tariu nie like shout out to my dad. Donaga dad gina nyumba hidio dathiete like around 2022 ari gina na flag kinene muno kia UDA asuritie hau uguo ndamurora ngona kai okay ni diari pro Ruto muno tondu na andu aria ndari around them ri matiari andu a Ruto ni of course every time ngunyenda guthio no rutha ici thia ngakora ni akieheririe yakiheririe Mwangi ndagituragia yaheririe kibendera kiu tondu ariri ona ni monire ni mahenirio no riu he aria riri no mi andu aria mako in denial tha ciothe mugaga atiriri let the president work give him time no ni kindu kiria ndirokire kuona na uyu niguo ndirera Kenya othe ni ati ni mohenirio once bitten twice shy ni kwahenanirio rita rimwe na rita riu ri riari riiganu nona ni ngoda munjokerie kiuria ndiragio muthenya ni njuga kuinukia Kasongo na nginya taingi muinukia ndi wiki no ndarika gutire ABC ri magai ngona nikitari ku tari ini yo ningi akiri yo ningi ni jeshi na ni aria mauga makarekia menda me can't believe ati ama niamini ati ninaishi kwa nchi ambayo inaruliwa na wanajeshi. I don't think we can get there. Ni process hizi itari na sio thaisi sio power thia up to a point where jeshi ni yake Kasongo ni resign. What next? Ona speaker kioyaga kana something. It cannot go to the army direct. There's a step kwa army. For example hiyo venye kulikuwa na hiyo anarchy. Ni mwathukia bunge ni mwaroraga State House ni twaroraga ndige kuyeheria kanisa limi ya ndo ni kiria we ni twaroraga State House
tufike there is a state of lawlessness hiyo inaita anarchy Anarchy. ona speaker aro ariko Okay, what I feel jeshi no yowe thirikari ikifika ile point ya okay, the president amekuwa incapacitated mali penye yako maybe hata ametupwa kwa shimo aizi toka huko how neho jeshi igewera thirikari no kwa hizi okay, sidhani maybe we do research tuone ni hata tu sasa odori gwendaga kuga gocokia thutha hanini ha Mr. Kasongo ndirafi thirikari ino kindu ira miss ni integrity. Integrity in the sense of okay, one, integrity is not perfection. Integrity is all about saying on this I'm right, on this I'm wrong. Yes. No, Mr. Vitore anangojanga muonge, Yes. anasoma na hiyo decision alafu ndo anakuja baadaye anasema guys hapo mlisema hapo you are right. Yes. Hatutarudia tena. Nige tugathie agoka agatwira you are right again. Sasa kama saa hizi abductions cirekwo jetereire arugame atwire this and this is not right, will hold those in accountable. Yes. Na no thirikari iyo era abduct. Tondu he aria abducted, he aria main the public domain ati ni moikaine ni abducted. Na Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli I mean. Acio ni one of the na he riri uyu witagwo Gideon Kibet aka Kibet Bull. Unaona? Acio ni andu aria abducted over maybe a week ago or something. Uniguo ndirakiuria atiriro tugikite kurikia. Haria tukinyite Kenya nsire as a Kenya as a country haria tukinyite ni turenda kuiyo kindu tukorwo tuhetwo itagwo freedom of speech, ni renda gukorwo taken away from us. Na ndirorio mu Kenya wothe haria ngikorwo ari wona mundu roka na Subaru etana afinywe ti Subaru boys aria maroka kunyitana na Subaru no menya na niciuikaine ngari cio ciao anyway. Wona ngari ni model ta ya 2018 no number plate ni KAK kana Naomi acha dinagweta yo yani manyitete nginya nyarari ino mayangai nginya nyarari ni iranyitwo mwathani ngai wa ndona ti agipost ono ndiramenya ni umwe aria manyitetwo ndona free Naomi haha wona ngari kwa tiriri bunge la mwananchi ri iria holdagirwo hari uguo Jivanjiri no nacio ni magurirwo ni agurei nikio ndirari ikagirwo hau uguo live na acio nio marakiaria uhoro wa government ndamithikiriria anyway ni agurirwo ngimithikiriria off late ni ngore twerekiria ikoretwo iri ya mwena wa thirikari ati baba uko sawa, si tumewekwa kwa serikali nisikie mtu akiongea mimi almost 1 hour etisho jama icio ngaucho nao othe maigi ndona nginya Kasmol gathia ari ukwaria kuu Kasmol tiganako hau kwanza kona niria riri Kasmol tigana kona niria ni kamundu ka sell out koru muno ni ga sell out koru muno no nga ni kamenyekaga riu ona ndirenda tugithio guo ni tukugeria guthondeka gichapo giki kia Kasongo na gichapo giki kirako gia Kasongo sabaci irarugo riu ina kiongo kiu giake tukwenda tuthondeke imwe twi mambura-ini maya no kidi murie kiuria do you feel Kasmuel betrayed us? No, because one Gen Z rejected him. Yes, and then he was left with no option. He can't be with Gen Z, so he opted the government side. Saizi watu wanamportray kama msaliti. Is he really a traitor? I can't call him a traitor. Me too. The guy alipata kitu alikuwa anataka. That was him now. That's what he wanted. Unajua kuna okay, again not to forget. Unajua kuna mtu anafanyanga kitu. I always big up my good friend Boniface Mwangi. Unaona? I do. Kwa sababu kwa sababu wenda koragwo ona hindi arugamite starehe enda gwika a change na ni urionete starehe guhana na kwanza campaign yake yari funded by
wananchi wenyewe Walai. nona no riu mathia makoria atiriri riu turamubandira ri riu ndurona Akaingira kuo nginya ndaratunengera kindu nona nginya wananchi ni makona thina no nguga atiriri mundu ona ningi ta Murara Kibaso ni ugaga ni endaga an office andu othe makoo me so interested in an office Exactly. these people Tiati ni kiria makona that you should understand. Na nikio andu aingi moraga ni undu wa kuona atiriri he mundu uretwo Murara Kibaso ni aroka agatengua kiria giatengetwo ni urona bara ino ni atengetwo akauga no ni atengirwo 2018 ngina thaa ici no tiri wi haha ni aragika undu mwega nigu it's information is power no distrustaga andu acio muno the same way I did not trust Kasmuel in the first place you know hey agitagwo the young tomboya no ona big up to Ian ugaga atiriri kamundu gakatika mundu kega from day one kegwera ni nguga ne kega if you watch kana wikire uthuthuria ona ndagakuhe rugano rwake like me I've researched about Kasmuel do you know that man ena maundu maingi muno unique kana maria ageretie gwika no ria tuga ati ni guti undu itegeretie Kasmuel have tried. Kasmuel is a dancer ule wa zile shida wate talent hizi ma dance nile twale rora ajabu hizi za sijui unashika mtu anaanguka hivi zile za salsa hivyo salsa hizo na anaweza play piano anaweza play piano ni musician sijui za vocalist those are good talents talents mundu ucio nona ni mundu ugeretie taringi tu maundu tuingi na tutimumeretie the moment onire ni aikira siasa inene aria tondu mundu ucio nake ni orita ni aragio kaigua ukaiguhonoka we na no muhunjia ona ni nguriganeirwo ni uguo walai I didn't know that ni muhunjia okay ingia hadi kwa YouTube channel yake ana preach ile anaenda church fulani ni yeye akona service si ati ku preach kwa YouTube channel ni yeye akona sermon hiyo siku ukaigua then that's a multi-talented guy exactly koguo hari atarenge oneire kamwena ni akiona haha niho ndaumirira no ngai sisi wote the aim is ni kutoka kwa block ugithikiriria mundu ta Kasmuel ni mundu ureretwo with a lot of rejection akiuga I didn't know that about him ona agikira thuti ndekiraga ati ni ruku self affirmation unaona ile kujichocha I'm beautiful I'm what tondu akurite na kaundu karia karire my guy ni nyarairwo ni thuirwo ndathia maguru turia thini so hari ona ile chance rariho go brother you are not a sellout yes wendelea kufly na akina baba that's what he has said wahota kuthondeka besha make it so would you like betray like would you do the same would you like this Kasongo agioka kuhe wira ni ukuoya na no korwo riu ndungikirire tineyo kuri kaundu Johnson augire tukirega Kasmuel muti mundu ndaginya kutaringi kumuthikiriria ria mbere ria mbere Kasmuel abire guchomera Bomas ni abite guchoma ningi mbere to muthenya Bomas riu ni kwambire kwanga kurakaria riu andu public participation Bomas ni guikia kiria biu ndio ni guikia kiria kiara haria tugaga amwira kai mungigika atia but before that andu ni mabetie go show hatred who's this guy ni wakina nani juu Murara tunasikia kulikuwa na former Murara tukisikia akina Kenyatta the Kenyatas wako but who is this guy Kasmuel Kasamuthi anga watu mtu temarito maingi muno but everyone was doubting kuri ka element ka kudoubt rutogoga Ian was like no this guy is just a motherfucker toka hapa alisema what he said was this is a project this is a project. There's no guy who just comes out of nowhere and does this. This is a project of which it ended up becoming a project. If you research in your story, you know these guys tell us, nilikuwa na mashida. No, ugeka deep down, deep digging. This is the same guy. You see people he's shaking hands with. Yeah. It doesn't come that fast. It doesn't come that fast kwa sababu tumekuwa na watu wamefanya the same and the only thing they can shake hands ni mtu mmoja tu na uwezi pita hapo. Akina Masita Rus. Yes, just disappear. And then you go. Yeah. Right? But then we see this other one ameshake mmoja wawili watatu. So it confirms something from one state to another to another. Sometimes it confirms that look, we have our friend Mr. Gashuki. Yeah. Anakuaga
very close to baba but line inakatikiaga hapo You can tell. inakatikiaga tu hapo so this one goes to baba, this one goes to sijui nani Sudi. unamwona unaona hivi then I'll question myself that aren't you a project? You're a project. Me naona kaa wewe ni project. So I have no fight. Sina fight na ka small. Sina haku betray juu hata agency iko inaongozwa na mtu anyway. Thank you. Yeah. Then hata kitu fani ni ati mimi hata sikuwa najua kulikuwa na mgomo ya femicide something femicide. But watu walitoka. Yes. I was seeing videos and I'm like hii sasa itaitwa Kasmal hii. Si yeye alikuwa anatuongoza not our leader. Yes. So ona theshi magitu ni kumira fara. Ona Kasmal wale thirikari ni getha witeke tutire bit rate. Watu watatokea bado. I want you to call it out. Yeah. Call it the end of the show. Tukire ko na marakara. Tukire na matukwa maiki. But it was worth. Tutanaingira 2025. No gina maundu ma address wo. Then ona no tuhutiririe kido 2024 ndathomo undu umwe that 2027 is so close. Yes it is. Bio 2024 imekuja. Yes. Unajua mimi nilikuwa the last time home January. Utika party odabita guthi graduation. January. And then mundu adirikanagie uhirega muciiri. And I'm like wow. So githie cukuru nirio njerega mucii na niguo time ya atengera oguo 2027 it's so close. It's getting closer and closer. Mimi hiyo ndio lesson naweza sema. Yes, I learn every day. Yeah. But guys, we are coming for you. It's coming. 2027 Chickens are coming home to roast. Onorene aro jamaa kuja the blessing Elvis. What have you learned 2024? That 2027 is just around the corner. So watu hawasahau. Wacheni kusema ati Gen Z movement was just a shenanigan of people don't forget who had money coming there with the Uber. Walikuwa wanaenda chicken in with iPhones. We'll never forget. Ati wanaenda kukula minofu. Really nigga? Sawa. Tukiuge atia? Ita no ndungi wa kuga. Ngumuicero haha bado. Mwaka mweru ina kirathimo. Muyo tuike akumenyererwo andu matikanywe na matwarithie ngari nywa no baciriri ni turagubatara 2025 ni andu ni maracoka cukuru ciana riu ndaingirire campus ni menya ona cio matiendaga gutwe ciana dukitambo ukitaja hiyo kitu ya ciana ni gucoka cukuru no tuonaga youngins ya koguo andu ni maracoka cukuru 2025 2027 ni ingirire kitu 2025 andu ni maracoka cukuru kuthira mbeca responsibly mutanambia gutwikira WhatsApp group ide undu ungi ingenda kumwira ni uriku aria marusete andu taru ndirona andu mundu uri haha I don't know her but is a volleyballer ginya kacogo ni nyonire post Malkia Starlets I think so na mundu ta Muri ni arakimori na andu aria angi othe makimonete magirusete andu ao ihinda rire iritu Ngai ari na inywe tuonane show-inĩ ĩyo ĩngĩ tũrĩ episode ya kaigana thaa ici ĩno nĩ thia 14 15 16 whatever tũkũthiĩ tũmenyete na kakandi tũrakĩmwĩkĩragĩra hau show-inĩ kwa kila show tunaweka airtime ya so moja we gaikara ũguo na tũtiugaga nĩ ha o hau show-inĩ thĩinĩ ũgũcemania na gĩkirĩndĩti ng'a tugagĩtuga kĩhinda gĩkĩ kĩa Christmas gĩikara wĩkeneire no tuĩke ũrĩ updated rĩu ithuanga twagĩcokereria tuthie tutindikite uguo nitwa no Joshua wa Muturi kanda ya kuma kũrĩa tetu tate tito tu na ningetwo Munio wa Mwangi akiuma kũrĩa Kiambu na mugeni witũ nĩ agũtwĩra niĩ njĩtagwo Karũgwa Kabui ngĩrĩkĩrĩria no njuge ngwaria gĩthũngũ there's a wise man that said a child who is not embraced by the society will burn down the whole village to feel its warmth. Wow. So that's a deep one. That's deep. So that ile yenye ningependa kuimply ni we are children as Gen Z. We are children. And it's important for the society to embrace us. Our voices, what we advocate for,
and if we are not given a seat at the table, we'll burn down the whole village to feel its warmth, because we are after change. Yes. Real change. Yes. Not jokes. Yes. Real change, because we are Advocating. advocating for things. And in as much as we are advocating for those spaces na hizo vitu zote, ni vizuri pia sisi tujikreate hizo spaces zenye tunaongea. Yes. And this Jerajigwe TV ni imwe ya platform iria Gen Z turatumira kwarĩrĩria maũndũ marĩa matũkoniĩ. Yes. So for that, thank you so much for having me. Thank you for coming. We continue injecting. Yes. Yes. Muhimu sana. Sawa. Chonjo. Nĩngũriganĩirwo gũcokia ngatho. Though we don't take it for granted your presence. I know you are a busy man. Gũtuonera ũguo nĩ njũĩ. Gũtuonera chance ya gũka gũkũ gwitũ. Ona nginya ntwagĩgũtuga. Ũguo nĩ mũciĩ wotigire. We don't take it for granted. Ũkage kaingĩ gũkũ nĩgetha tũgatuĩka kũnorana. Nĩtwendete ageni mũno. Tũgũthiĩ na mbere na kũ-invite andũ aingĩ nĩgetha mũigue atĩ to ithuĩ tũkona mathũgũta ma Kasongo, tũkaga rĩmwe ũkona mũndũ ahũrĩra mũndũ amwĩkire atĩ to ithuĩ ũrĩa atuĩkire ma Ngai nĩwe kwanza ona andũ aingĩ mahũragĩtie arĩa marĩ Kenya, maybe they are in Gulf, matigĩte kũrĩ kwega thirikari-inĩ ya Uhuru. Rĩu mĩaka ĩyo ĩrĩ mathiĩte matiranyitithania, me hakuhĩ gũka, they don't disconnect with the ground there. Guys, rada, I'm talking to my man, she's like, ũrĩa gũgathiĩ. So but now nĩ mwakĩigua. Niĩ itarĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga, ndĩkĩmwĩre good night, good morning kũringana na mathaa marĩa watwĩrorera. Twĩrĩgane. Peace. Bye bye.